Thiko igiri thutha wa kiama kia atwarithia ndege ya kambuni ya ukuui wa ndege bururi-ini Kenya Airways kwanĩrĩra kũnina mugomo na gucokereria wĩra-inĩ wao. Thirikari nĩ hiũkĩte gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mugomo ũyũ na ũrĩa ũratigire KQ ĩgĩtara hathara ya makiria ma ciringi bilioni 1. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ, mwandĩki mũkaru mĩnĩcĩrĩ-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Peter Tum nĩ ahithũririe mũbango wa thirikari kuumba kamĩtĩ ya mwanya ya gutuithania ngucanio gatagati ka mĩena ĩno yerĩ nĩguo gũthaitĩra gwĩcokera kwa ũndũ ta ũyũ matukũ-inĩ tũrorete. The conciliation process is on, and now they will give us an advice once they have agreed on how we can undertake that multi-agency team. We can craft the multi-agency team to come together and deal with the issues, because members of this team, multi-agency team, will depend on the actual issues that will be tabled. Kũringana na Peter Tum, rĩrĩa gũkorwo arĩ ikinya rĩa mbere harĩ mihang'o ya thirikari ya kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoragwo magomeire kambuni ĩno ya KQ, arĩ igeria-inĩ rĩa gwĩthemana na hathara nene ĩrĩa ĩtangathagwo nĩ kambuni ĩno o mwaka ya kĩgĩna kĩa mũingĩ. It is not in the interest of government for me, sitting where I'm sitting, to continue injecting, funds into an organization that is not making profits. It will mean two things. One, either the way the business has been organized is not, towards profit making, or there's a problem within the management and the workers themselves. Na gutiagĩrĩrĩte bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere kũ-inject mbeca thĩinĩ wa Kenya Airways na yo ĩkĩthondekaga hathara. Rĩu nĩ tũrametĩte mbere ya kamĩtĩ na nĩ maoka nĩ matwĩra mikakati ĩrĩa maĩ nayo. Atwarithia ndege rungu rwa kĩama kĩao gĩa KALPA manĩrĩire kũiga mĩro yao thĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kumana na kwaga kũhingĩrio gwa kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa maiguithanĩirie na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya KQ, ũndũ ũrĩa watigire makiri ma athii arĩa mahũthĩraga KQ na gĩthagathago kĩnene, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yanĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra naguo kaimana. And the audit we were talking about is the systems audit that can be able to unearth some of these operational issues, like you've rightly said, that are bedeviling Kenya Airways. So as I sit here, I cannot be able to tell you that we are going to do this or we are not going to do that, because it will be subject to that forensic systems audit that must be undertaken as quickly as now. Nitugucoka gwita management ya Kenya Airways nikenda nao maoke matwire the side of the story. Nitugwa from the ministry, leo niturenda kuigwa from the side of management ya Kenya Airways, na nitukwenda still tuigwe from the side ya KALPA kana ya ngwatanĩro ya atwarithia a ndege. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.